Athuri a kĩama kĩa Njuri Ncheke gĩcigo-inĩ kĩa ũbunge gĩa Tigania irathĩro hamwe na atongoria a mwena ũcio nĩ marutĩire mũingĩ mũkana wa kũgũra mĩgũnda ĩrĩa marauga yatigĩtwo ĩrĩ ya rũnyanjara rwa nyamũ rwa Nyambene. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ na atongoria a thirikari mwena wa Kisima, maugĩte nĩ wega mĩcemanio ĩno ĩgatabanagio maita maingĩ nĩguo kũmenyithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ithaka iria itigĩtwo theri irĩ cia wĩra wa thirikari, kuona andũ nĩ magũrĩte mĩgũnda ĩno na makanjia gwaka. Munini wa komishona wa Tigania irathĩro ũĩkaine ta Lawrence Kinyua nĩ orĩtie aikari gũthingata watho makĩgũra mĩgũnda, akiuga arĩa mekũnyitwo makĩendia mĩgũnda na njĩra cia ngungo nĩ megũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na DCC wetu amekuja na akaelezea watu kwa uwanja, isipokuwa nimeona inaelezewa sheria na msimamo kulingana na that land 640 square kilometers. Wengi wameelezewa lakini nikaona wajui, but I think it will take some time wapewe proper briefing, wajue exactly why that land is not occupied. Hiyo land si ati imesaulika, inajulikana na iko recorded na iko na ownership. The community of Nyambene is huenda kwa wananchi inapembeleza, inawaambia tafadhali tusifanye hivi, tafadhali tusifanye hivi, ama tafadhali tufanye hivi. Lakini ile siku utaingizwa kwa ile gari, gari gani mnaijua? Ukiingizwa kwa hiyo gari hakuna mtu